Icigo-inĩ cio mbunge cia Magarini, Kilifi ya Rũgongo, Msambweni na Mvita nĩcio ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩhingĩire kambĩini ciayo cia gĩcũa-inĩ iria ĩkoretwo ĩgĩtabania kwa ihinda rĩa thikũ 3. Harambee! Munini wa President William Ruto na atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza meyendetie ta kĩhonia kĩa mathĩna marĩa matũire maumĩte aikari a gĩcũa-inĩ na thutha, na rita rĩrĩ mamerĩte marĩ na mweke wa kũgarũrĩra. Kama mjuavyo, kuna vijana wengi sana hapa kutoka Kilifi. Kila uchao wanaenda Mombasa kutafuta ajira kule bandarini. Lakini leo hii bandari utendakazi imehamishwa kutoka Mombasa, imepelekwa Nairobi na Naivasha. Tumekubaliana tunapiga kura tarehe 9, tarehe 10 mimi na sign executive order kurudisha port operation mpaka ikuje hapa Pwani. Hawa vijana wa Pwani waendelee na biashara yao na kazi zao vile ilikuwa pale mbeleni. Mti wa korosho na mnazi, safari hii tumekubaliana na huyu rais wetu William Ruto, mambo ya nazi na korosho, tuwe na viwanda, vijana wetu wapate kazi. Matarĩirie atĩ thĩna wa kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ũcũngĩrĩirio nĩ ũtongoria mũũru na kĩhumo kĩaguo gĩtangĩenjerwo. Akenya megũtũũra mathĩnĩkaga no hĩndĩ makahingwo maitho nĩ ateti rĩrĩa maramabatara. Tunapunguza gharama ya mbolea kutoka shilingi 6,800 tutalete mbolea mpaka shilingi 2,000, ndio kila mkulima aweze kuzalisha mazao yake yaongezeke na tuweze kuwa na chakula ya kutosha. Atongoria a gĩcũa-inĩ arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza morĩtie aikia kura angĩkorwo nĩ marenda kuona ũgarũrũku thutha wa mĩaka mĩingĩ ya gũthĩnĩka. Anja yao ĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno na nĩkĩo magĩrĩirwo nĩ gũkamenyeta mbaru gĩthurano-inĩ twerekeire. Kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni kura ya kufufua uchumi wa Pwani, ni kura ya kufufua uchumi wa Kilifi. Maslahi yetu, nataka niwaambie, baada ya kutucheza shere tulimulika hii na tukaona kiongozi ambaye anaweza kufaa wana Kilifi si mwingine ni William Samoei. Sisi watu wa Kilifi hatutaki kwenda upinzani, tunataka kuwa ndani na ndani na ndani ya serikali, na serikali iko hapa hivi leo. Thutha wa gĩcũa-inĩ rĩu ngwatanĩro ĩno ĩgatambia kĩoneki kĩayo kaunti-inĩ cia Kajiado na Narok mũthenya wa Juma. Naomba kura yenu kwa unyenyekevu. Mtanipatia kura yenu? Naomba bwana, naomba. Hebu nione kura ya hasla hapo, nione kura ya hasla. Agitiriha icera rĩake rĩa thikũ 3 gĩcũa-inĩ, munini wa President William Ruto akomithitie mũbango wothe wa gũthoga mũtaratara wa gĩthurano, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩguo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩngĩthoga thayũ wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV de kaunti-inĩ ya Kilifi, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.